Thutha wa njũragano ĩrĩa ĩrĩga kũhanĩka mwena wa Mirema Rwesambu, maabitha ũthuthuria manĩrĩire ona makĩrekereria mbica cia Dennis Karani Gachoki ta mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa woragire Samuel Muvota ũrĩa warĩ mũrunawe biacara-inĩ. Na muthenya wa ira Karani areyumĩria na gwĩtwara nginyagia ceceni-inĩ cia maabitha ũthuthuria a DCI kũrĩa arareganire na riboti cia gũkorwo nĩ maroaine na Muvota na mararĩ athiriti biacara-inĩ cia gũkungia andũ mbeca. Ũmũthĩ Karani nĩ akinyirio igoti-inĩ rĩa Milimani na kũringana na abitha wa ũthuthuria Kapario Oleka K, gĩko gĩkĩ gĩatabanirio nĩ andũ makĩria merĩ na Karani nĩwe watwarithagia ngari ĩrĩa yakuire mũndũrũme ũrĩa warathire Muvota. This crime was committed by more than 2 actors, Your Honor. Your Honor, the respondent before court is highly suspected to be the person who was behind the wheel. Abitha ũyũ no ahithũrĩtie atĩ Karani arĩ na mũcinga ũrĩa marekwo aũhithĩte nyũmba-inĩ ĩmwe yake gatagatĩ ga ithatũ iria irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Naikuru na Mombatha, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mahoe igoti thikũ 14 nĩguo marĩkie ũthuthuria wao. Therefore, we request the 14 days for us to travel to do all that is pending, to collect evidence and present the accused, the respondent before court, Your Honor. Mũcirithania Caroline Muthoni nĩ ahete rũtha maabitha aya gũthiĩ na mbere na kũmũhingĩra ceceni-inĩ ya borithi ya Kasarani nginyagia tarĩki 8 mweri-inĩ twerekeire wa gatandatũ rĩrĩa magacokia riboti ya ũthuthuria wao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.